Rĩciria ti wĩhia na gwĩciria ti mehia na ti gũtua cira. Kwoguo no rĩciria ngwĩciria, gĩtũmi rĩciria ti mehia na ti gũtua cira. Iganjo nĩ rĩa kĩhinganda, kwoguo iganjo rĩtigagĩrwo Warigia, njiarwa ici ingĩ ciothe igacokaga na mũciĩ kana iganjo igakora Warigia. Nĩkĩo ndoka na rĩciria njũrie atĩrĩ, iganjo rĩa Gĩkũyũ-rĩ, rĩatigĩirwo ũ? Atĩ iganjo rĩa Gĩkũyũ rĩatigĩirwo ũ? O rĩrĩa tũĩ iganjo rĩtigagĩrwo Kĩhinganda, na Kĩhinganda arĩ Warigia arĩ we nĩwe Wamũyũ. Kwoguo iganjo rĩa Gĩkũyũ rĩagĩrĩire gũkorwo na Wamũyũ. Nĩkĩo ndĩcirĩtie, rĩciria rĩgoka meciria, atĩ mũkũrwe wa Nyagathanga, mũkũrwe wa Nyagathanga, Gathanga nũ Gĩkũyũ? Gĩtũmi, Warigia ndetirwo Gathanga. Nakuo-rĩ, mũkũrwe wa Nyagathanga-rĩ, wagĩtuĩka iriũko rĩa Gĩkũyũ atĩa? Wagire gwĩtwo mũkũrwe wa Gĩkũyũ nĩkĩ? Gathanga arĩ ũ? Nũ ũyũ ũretwo Gathanga? Na harĩ itoka iria kenda cia Gĩkũyũ, hatirĩ gĩtoka gĩetirwo Gathanga. Na harĩ mĩarĩki ĩno ya Gĩkũyũ ĩrĩa nĩyo Ithĩgĩ, hatirĩ wetagwo Gathanga. Gathanga ũyũ-rĩ, nũ? Nũ ũyũ Gĩkũyũ meĩtania nake? Gĩtũmi wathiĩ kwĩ Itoka gũtirĩ gĩtoka gĩetagwo Gathanga. Wathiĩ kũrĩ Ithĩgĩ gũtirĩ gĩthĩgĩ gĩetagwo Gathanga. Gathanga ũyũ rĩ, nũ Gĩkũyũ? Ĩ no tũkorwo nĩ tũkungĩtio wara, gĩtũmi tũreĩtania na ũrĩa ũtarĩ witũ, na no nginya wĩĩtanie na thoguo, na wa arĩ Gĩkũyũ. Kwoguo aba arĩ Gĩkũyũ-rĩ, iganjo rĩa Gĩkũyũ-rĩ, agĩrĩire gũtiga Warigia. Na ndacũthia na wariĩ wakwa-rĩ, ngona Mũkũrwe-inĩ, Mũkũrwe-inĩ, kũrĩa Rware, nĩkuo kũrĩ Aisha Kamũyũ. Atĩ itũra rĩu hakuhĩ rĩothe rĩa Mũkũrwe-inĩ-rĩ, rĩna Aisha Kamũyũ. No ũngĩthiĩ harĩa mareta Mũkũrwe wa Nyagathanga-rĩ, ona itũra rĩu ndiũĩ kana rĩtanĩtio na Wamũyũ. Na kwoguo itũra rĩrĩa rĩtanĩtio na Wamũyũ nĩrĩo rĩa Gĩkũyũ. Gĩtũmi, iganjo rĩtigagwo kĩhinganda, na kĩhinganda gĩa Gĩkũyũ kĩagĩrĩire gũkorwo kĩ Warigia. Kwoguo iganjo rĩu rĩagĩrĩire gũkorwo itũra rĩu rĩothe arĩa mekuo maretanio na Wamũyũ. Gĩtũmi, iganjo nĩ rĩa Wamũyũ Gĩkũyũ. Ngakĩenda o rĩngĩ kuga nĩ gwĩciria atĩ nũ ũyũ wĩtagwo Gathanga? Gathanga ũyũ-rĩ, nũ ũyũ mwĩĩtanagia nake? Gathanga ũyũ-rĩ, arĩ ũ? Na no nginya akorwo wĩ Gĩkũyũ-rĩ, wĩĩtanie na thoguo. Na thoguo-rĩ, nĩ Gĩkũyũ. Na gũkũ tũraigua atĩrĩrĩ, ti gwa Gĩkũyũ, gũkũ ti gwa Gĩkũyũ, gũkũ nĩ iganjo rĩa Gathanga. Gathanga ũyũ-rĩ, nũ tweĩtania nake? No rĩciria ndauga ndĩreciria, na ngakĩona rĩngĩ no gũkorwo tũrĩ aumbĩkĩre kĩihũ. Rĩngĩ no gũkorwo tũrĩ aumbĩkĩre kĩihũ rĩrĩa tũreĩtania na Gathanga, na Gathanga ti Gĩkũyũ. Nakorwo kũna kũna rĩrĩ nĩ iganjo rĩa Gĩkũyũ-rĩ, ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo kuo nĩ Warigia. Kwoguo itũra rĩu rĩothe rĩ, rĩagĩrĩire gũkorwo rĩrĩ itũra rĩa Aisha Kamũyũ. Gĩtũmi, Mũisha Kamũyũ nĩwe watigirwo iganjo nĩ awa Gĩkũyũ tondũ nĩwe warĩ Warigia. Na ndathiĩ Mũkũrwe-inĩ rĩ, kuma ngurumo kinya rũgongo rĩ, rwere na rwere rĩ, ndĩrakora Aisha Kamũyũ nĩo aingĩ kũu Mũkũrwe-inĩ. Na kwoguo Mũkũrwe-inĩ no gũkorwo nĩkuo iganjo rĩa Gĩkũyũ na Mũmbi, na nĩkĩo Aisha Kamũyũ maiyũire kuo. Ndauga no rĩciria, na gwĩciria ti mehia. Kwoguo hatirĩ rĩhia njĩkĩte nĩ gwĩciria. Na gwĩciria rĩ, nĩ kwega gĩtũmi nĩ gũtũmaga Ũngĩ nake akorwo arĩ na rĩciria. Ngwenda mũndũ ũhĩgĩrĩire, mũndũ mũgĩ, mũndũ wĩna ũtaũku andaũrĩre Gathanga nũ na nĩkĩ gĩatũma etanio na Mũkũrwe. Na Mũkũrwe itũra rĩu rĩ, arĩa meho rĩ, nĩ Aisha Kamũyũ ĩ, kana nĩ mũhĩrĩga ũngĩ. Akorwo nĩ mũhĩrĩga ũngĩ wĩ itũra-inĩ rĩu rĩ, kĩmenyei rĩu ti iganjo rĩa awa Gĩkũyũ, rĩrĩa nĩ iganjo rĩa Gathanga, na Gathanga ũyũ rĩ, nũ? Tondũ harĩ itoka iria kenda cia Gĩkũyũ rĩ, hatirĩ gĩtoka gĩtagwo Gathanga. Harĩ ithĩgĩ ici kenda mũiyũru-rĩ, hatirĩ gĩthĩgĩ gĩtagwo gathanga. Nĩkĩ gĩkĩ tũrakĩĩtania nakĩo? Nũ ũgũka anyandandũrĩre, andarĩrie gathanga nũ na nĩkĩ gĩatũma atuĩke atĩ nĩkĩo kĩhumo gĩa Gĩkũyũ, nĩkĩo kĩhumo kĩa Gĩkũyũ? O rĩrĩa Gĩkũyũ kĩhumo gĩake nĩ gwĩkora ekorire Kĩrĩnyaga. Gĩkũyũ nĩ gwĩkora ekorire Kĩrĩnyaga. Kwoguo rĩrĩ nĩ iganjo, rĩrĩ nĩ iganjo rĩa a a Gĩkũyũ. Iganjo rĩa a a Gĩkũyũ. Na iganjo rĩa a a Gĩkũyũ rĩ, rĩagĩrĩire gũkorwo Mũica Kamũyũ. Nĩguo aya angĩ macoka na mũciĩ magakora Mũica Kamũyũ tondũ nĩwe waheirwo kĩrathimo, nĩwe mũtigĩre kĩrathimo, na nĩkuo magĩrĩire. Hĩndĩ yothe mũrĩenda kĩrathimo mũrĩcoka iganjo, na mwakora iganjo nĩguo mũkore kagutuĩ ka mũciĩ, na nĩguo mũtuĩke a kũrathimĩka. Nako nĩko gatigĩirwo Wamũyũ arĩ wa kĩrathimo. Na Ndathiũrũrũka mũno itũra rĩrĩa ndĩrarora kuma rũgongo kinya kĩanda, rwere na rwere, irathĩro na ithũĩro, ndĩrakora Aisha Kamũyũ nĩ mũkũrwe-inĩ, mũkũrwe-inĩ no ti mũkũrwe-inĩ wa Nyagathanga, ti mũkũrwe wa Nyagathanga, nĩ mũkũrwe-inĩ. Kwoguo mũkũrwe-inĩ ngona nĩkuo iganjo rĩa a a Gĩkũyũ, na nĩrĩo rĩarĩ iganjo rĩa Gĩkũyũ, nake agĩgĩtiga ithĩgĩ rĩgwĩtwo Warigia, ũrĩa nĩwe Gĩkũyũ. Atĩ ithĩgĩ, ithĩgĩ nĩ mũkũrwe-inĩ no ti mũkũrwe wa Nyagathanga. Gĩtũmi, kũrĩa nĩ gwa Gathanga, kũrĩa nĩ gwa Gathanga ti gwa Gĩkũyũ. Kũrĩa ũrĩkora ithĩgĩ, kũrĩa ũrĩkora ithĩgĩ nĩ mũkũrwe-inĩ. Gĩtũmi, rĩu nĩrĩo iganjo tondũ Aisha Kamũyũ nĩkuo maihũrĩte. Ndauga ndinatua cira no rĩciria, nawe rĩ, tahe wandandandũku wa rĩciria kana meciria maku. Na gwĩciria ti mehia. Kwoguo ndũkone harĩ rĩhia wĩkĩte nĩ ũndũ wa gwĩciria, tondũ rĩciria rĩu norĩo rĩrĩtũma tũgĩe na wagĩrĩru ũrĩa mwagĩrĩru na wagĩrĩru ũrĩa wagĩrĩire. Ngai njega, he rĩciria rĩaku na ti cira ũgũkorwo ũtuĩte. Ũnyandandũrĩre na ũndaũrĩre Gathanga nũ? Ũyũ nũ ũretwo Gathanga he Gĩkũyũ? Na njiarwa cia Gĩkũyũ ikanjia kugaga atĩ kĩhumo kĩao nĩ gwa Gathanga. Gathanga ũyũ rĩ, nũ? Handũ ha tũkorwo atĩ kĩhumo kana iganjo ritũ nĩ gwa Gĩkũyũ. Atĩ kĩhumo, kĩhumo na iganjo ritũ rĩkorwo nĩ rĩa Gĩkũyũ, rĩgakorwo nĩ rĩa Gathanga. Ũka na wandandũru na wandandũku wa Gathanga ũyũ nũ, na nĩkĩ gĩatũma etanio na njiarwa cia Gĩkũyũ.